Nitwacokereria miroreri wa Sky Cable TV Kenya twi guku mwena wa Jikobi na rugano rwito ruthiite na mbere na tuthiite na mbere wega kunyitania na mami witu ari we uratuhe rugano na gathabari ka muturire wake. Ni waigwa aciarirwo na mamu wake mutige munini mena sister yake, baba wao nake ni ahanire ta thuka mutwe, batiwe mamu wao kuria aturaga mareretwo ni shushu wao, na riu ningi ni akoretwo akihika agicoka akiuma kwa muthuri. Ndenda tukiha nigetha tumenye gitumi kana ni tukumenyete aima kwa muthuri acokire guku kwao mucii. Ndenda tuko tukimenya karugano acoka guku kwao aheo wikaro na aheo wako tondu gathabari gaka no karito na mathina maya maramugerera riri guguthie atia. Ni waima thibitari kana gutara thibitari hinda rigana atia? Ndaikarire ta wiki igiri. Ugicoka ukirekererio? Gicoka ngirekererio. Ugicoka guku mucii? Gicoka mucii. Muikare riu naguo hindi o wacoka ni wamenya wi murwaru na riu wina stress? Muikare no wari muritu tondu riu gwitikio undu to uguo ni haritu ono ngoro no ukwiyumiriria. Riu no ndacokire o njohi-ini, no ndacoka riu njohi-ini ri riu ongo ni menyihiria ya gukorwo ngiurura riu ngiigua ndikwenda. Riu ndanyua njohi ngoka ngeka atia? Ngakoma no ndawa ciakwa ni ndakuaga ona kirabu, koguo ndiagaga gucinyua. Koguo na wathie kirabu ni ukuhota kwira andu uria gwathie kana ni mekumenya? Riu andu aingi ni maoyi no ni ndakimeraga uria ngihana na ringi ona ngera uria urendia thaa ithatu ciakinya unjire na kanjira ngakimeria ngameria ndawa ukuherwo thaa kirabu ngamerio ngone tiganirwo utikire itathekwo. No riu ni ndagithire ngiyumagiriria riu hindi o ndiahotete kwiyumiriria ndathire ngiyumagiriria na ngiona no ndure ngigitigana na maundu maingi ona ma njohi. Reke turia haha tondu kana twaria haha tondu gutire itathekwo. Hindi no urathie kuherwo ndawa kirabu kana hindi no aririkanio mathari ni wira wari kana no uguo riu wagithiaga uguo kuhungirira? Ona ndire wira tondu riu no igua kurwara ndarwarire ni undu wa ndawa ya kwa mahua. Koguo riu kirabu na nikihana tari ngombo ni gia kuha meciria ni gia njoha meciria ati no uthire nginya kuririkanio kunyua ndawa. Riu ona ngihana nginya ona acio a kirabu ta marachangia ngorwo ndikuo wathie ni makugurire haya. Riu nona ngihana ta ndi wa kuu riu ndokira rucini ngaroka kuu na meguko marachangia ni uteithio riku maguteithagia hindi tondu ni ugitigire ciana? Ona gutire. Ni megukuhe irio cia ciana hindi o ciana ni ciathinika muno tondu riri riu we wagitura njohi-ini ri ni ukaririkana ona ciana ndungiririkana. Koguo riu ciana cio no guthinika. Na finally warikia kunyua njohi ugacoka riu ni wakihana ni wacoka na mucii na wainuka utari ona ki. Riu nacio ciana gwikana atia nacio hindi iyo kana ni ciamenyerete gu survive? Ciana ri ongo ni kairetu gakwa ni gathia ibarua kau gakuru riu tiko gegukihana ta kanyitire mucii atuika niwe nyina wa ciana. Ngai aroka igwira tha ona kuria kari na Ngai akaririkane. Ni wagicoka riu ni wakihonoka? Riu ndahonoka niguo riu muturire wacenjirie he ciana. Tareke tucoke haria guguthie atia nigetha utige njohi na nigetha uke kuhonoka? Riu nigetha ndige njohi ri hindi yo ni ndari na ruo ruingi ni undu wa mwana wakwa na kuona nginya uria andu matekereria tondu no matiratindanira. Ngiuga atiriri ko ndina mami witu ri na ko ndina brother yakwa ri mwana wakwa ri ni angiekirwo ringi kikarambi one pesa cia kumuruta thibitari. Riu ri ndakirire ngira atiriri Ngai ni Ngai ndakuhoya wonerie mwana uyu na uningire kiama aume thibitari na wona waningira kiama ri ni ngukunengera muturire wakwa ona ngoro yakwa ni ngukunengera. Riu ri ni ndakiringeirwo kiama gia gwitirwo mwana Kenyatta na ngikimugira itari ona ndururu ndutite na biro yari ya 300 me kindu mundu tari onaki. Riu kuma hau ri ni ndahonokeire. Uguthie kanitha-ini uriku kana kuhonokera ku? Riu ndahonokeire iyo tureta Greater Ngururi.
nĩ kanitha wathire nĩ mũgambo waiguire kana nĩ ti mũgambo nĩ itua ndatuire ũgĩthiĩ kanitha-inĩ no ũkĩhonoka Ngai akĩrĩ mwega mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ wakĩigua atĩ rĩrĩa maũndũ maritũhire aikarire akĩona tondũ ona rĩrĩa ageririe gũbanga harambĩ nĩgetha mahote gũteithia mwana wake ũcio wagĩte accident and don't forget mwana ũcio ekĩrĩtwo cuma kũgũrũ na Kenyatta kwarĩ na mbirũ ya ciringi 300,000 na thutha ũcio ndarĩ na mũndũ angĩetire wao kana mũndũ angĩehokire akorwo akĩmũteithia no Ngai akĩmũringĩra kĩama nĩguo oire matua na akĩoya ikinya akiuga ciigana nĩ ciigana tondũ onao arĩa manyuaga nao njohi gũtirĩ mũndũ watuĩkire ũteithio wake akĩoya kanya agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na akĩhonoka no ona honoka mũtũrĩre ndũkũhũtha na mũtũrĩre ndũgũcenjia ona ihenya reke tũcoke ho nĩgetha atwĩre ahonoka thabarĩ nayo ya kũhonoka na gũka ũguo ĩgũkorwo ĩhana atĩa tũkĩigwe kana hihi nakuo kanitha-inĩ nĩ egũteithĩka nĩ wahonoka mami witũ na nĩ watua matua ma gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai maũndũ nĩ megũcenjia maũndũ reke njuge matigũcenjia no rĩu harĩa rĩu ndateithĩkĩire mũno nĩ kuona rĩu ongorwo nĩ mwana wakwa rĩu tondũ andũ nĩ mamenya nĩ mona njĩra nĩ ndacenjia rĩ nĩwona mwana wakwa nĩ oirwo agĩthiĩ thukuru na ndarĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ thukuru koguo rĩu ũkũmũteithia kanitha-inĩ rĩu hau nĩho rĩu ningĩ rĩngĩona nĩ wega tondũ nĩ ndĩrahota ona gũthiĩ kabarũa rĩngĩ ndathiĩ kabarũa ngoka ngakĩgũra mũtu no hĩndĩ ĩyo nĩwona ona ciana nĩ ciagiĩkĩte mũno reke njuge ona gũkorwo wĩ mwena wa Ngai no gwacenjirie maũndũ makĩhana nĩ mambia gũcenjia kahora kahora na thabarĩ ĩyo ya gĩũka ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ wĩ kanitha-inĩ kana nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũratungata Ngai Ngai witũ nĩ mwega mũno na nĩ ũkũigua ta he maũndũ megũcenjia hihi kana still no ũrakĩrora ũkarora environment ĩrĩa ũraikara nyũmba ĩrĩa ũraikara no ta ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa wanyua njohi ũkũigua atĩa kana wĩiguaga atĩa rĩu rĩ reke njuge ona ngo ihinda rĩa Ngai tirĩ kinyu rĩa kũnjenjeria ũrĩa njikarĩte rĩ nĩ nyonaga arĩ o wega tondũ nĩ ndĩrakĩhota okorwo nĩ gũgĩthiĩ kĩbarũa ngoka na tũindo twakwa ngahe ciana ciakwa nĩ wona rĩu mũtuĩke tuge mũtũrĩre ti mũru tondũ ona ngo kũrĩ ona mathĩna rĩu no ũgũkĩyũmĩrĩria nĩ kũrĩ na mathĩna wakorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa mũirĩtu ũyũ ũrakorwo ũkĩenda gũkorwo agĩtiga cukuru kana ũyũ ũkoretwo akĩenda gũkorwo agĩthoma no ũrĩa ũramũrĩhagĩra thukuru nĩ aigua tegũkinya handũ anoge ũgwĩciria kana ũngĩenda kwĩra mũndũ tondũ no kuoneke mũndũ ũngĩgũteithia kana no kuoneke mũndũ ũngĩhota gũteithia mwana ta ũcio tarĩria mũndũ wĩ harĩa kamera-inĩ ũmwĩre ũrĩa ũngĩenda na ũngĩenda gũteithĩka atĩa mwĩroreri nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũteithĩka naguo nĩ mwana ũcio athome tondũ nĩ mwana wendete gĩthomo mũno na ndingĩenda ona ume kũu arĩ ingĩenda o athomere kũu ingĩenda o athomere kũu tondũ rĩu rĩ ona kuma kũu rĩ ndirĩ na mbeca cia kũmũtwara kũndũ kũngĩ rĩu koguo no hoe mũndeithĩrĩrie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithio naguo rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda gũteithio naguo nĩ gwakĩrwo nyũmba ngĩona mũndũ ũngĩndeithĩrĩria anjakĩre nyũmba ngĩone na kawara warie tondũ rĩu haha niho ha gũkoma niho ha gũikara niho ha kũrugĩra nĩ handũ hanini ona nginya ũkona ciana ongoo nĩ home work cithiaga gwĩkĩra kwene tondũ ona thitima tũtikĩrĩ no thitima gũkũ kwanyu itirĩ kũraihu no harĩa ũtahotete gũkorwo no harĩa ũtahotete gwĩkĩra koguo ũngĩona mũndũ ũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa kanyũmba ũhoro-inĩ wa gũkorwo ũgĩkĩra thitima ciana ici no ikorwo igĩteithĩka nĩ kwenda tũkorwo tũgĩthiĩ gathabarĩ o kanini nĩgetha tũkorwo tũkĩrorera nyũmba kana tũkĩona nyũmba ĩrĩa ũrakorwo ũgĩkiuga nĩgetha tũkorwo tũkĩona harĩa ciana irakorwo igĩkĩra homework na nginya mĩrugĩre-inĩ mĩkĩre-inĩ kana mĩrugĩre-inĩ no thĩna tondũ mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya korwo ũgĩtwarana naniĩ ĩno nĩyo form of kĩrĩa makoretwo makĩruga nakĩo makoretwo makĩhũthĩra ngũ kana ici nĩcio ĩno nĩyo form of
iria makoretwo makiruga nayo maita maingi makoretwo makihuthira ngo nakorwo mwarora riera ritu mahinda mani mahinda maria kurakorwo gukiura koguo ona mirugire kana mirire-ini thiini wa gukorwo makiruga nja kuri ona thina tondu ona ciongo ni kurite na gutire na environment ya mutitu iria mangikorwo makiona kana mangikorwo makiona handu ha gukorwo makiuna ngo koguo ni wakiona hena thina kana ngo hi mami witu mukoragwo mukiruta kuriria muko mukirugira riu ngo tuthia na guku gwitagwo macamba kunene muno na guku riu ni uthie une ringi kamurigo ringi ni mukugirio mukagirio kuna koguo kuruga gwakorwo kwina thina kuruga ona gwakorwo kwina thina ati ona wina kindu gia kuruga ni ukwaga mwaki tondu ringi kurite nona ona no murarire tondu ndungihota gukorwo ugiakia ngo haha and of course akorwo agitwira uhoro nginya wa gukorwo ciana igika homework ni thina na kuhotekeka wa gukorwo ciana icio kana kuringana na namba ya ciana icio ithukuru na ciana iria ithiini wa nyumba ino ndenda tukorwo mwerekera wakwa agiturehe o gathabari hanini nigetha tukorwo tukiona muigana kana muigana wa nyumba iria turakorwo tukiaria uhoro wayo ungiona kuma haria gucira kanyumba gaka mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya nirona ni rumu imwe tu na thiini wa rumu ino ina ciana nyumba ino niyo mekagira homework nyumba ino niyo erugagirwo nyumba ino niyo makomaga koguo ona mukomere na muikarire no thina na ungirora mwiroreri wakwa nginya guku thiini wa environment ya nyumba ino uria ikoretwo igiakwo kwina mihunguru koguo tondu nyumba ino ndahotire gukorwo akirikia na ndahotire gukorwo akimithondeka koguo kuri ona thina nginya wa heho kwina thina wa ciana ici gukorwo ikihurwo ni heho na gukorwo igicokanirire thiini wa kanyumba kana thiini wa nyumba ino tumite o nyumba no arauga angikorwo agiteithika kana angikorwo agiteithio ni izue kana we mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya maundu make no makorwo magicenjia gucira mwerekera wakwa no akorwo agitwerekeria thiini wa nyumba ino nigetha mami witu akorwo agituonia na akorwo agigitwira kana agituonia thiini wa environment ino uria guikarite na uria kuhana ni wakiona mwiroreri riu ndi haha nie ndi nyumba riu ino no tugire no niyo nyumba yothe tondu gwiciria mami tungiogoka haha hani nigetha kamera ikorwo igikuoya gwiciria riu hau niho tukinyite hau ndi uyo niyo nyumba yothe na in fact haria hatigarite uriri ona ni karire kanini muno na ona haria mwana aikarire akiria ni hanini koguo ni gate kamwe tu koguo gwiciria ni mwana environment ya nyumba yo uria ikaire na uria ikihana na no wega tondu maundu makiri omega gwiciria ni muona ndenda mwirekera wakwa akorwo agithii uguo agituonia uria environment yo yothe ihana tondu ni wakionera ithu twendaga guthie no theri twendaga kwaria maundu maria me no theri nigetha tugiuka guteithia mutumia uyu guku ni gwake nyumba iyo niyo environment ya uria gukoretwo gukihana na uguo niguo gugikarite koguo nyumba iyo ni wakimionera mwiroreri nyumba iyo ni wona muigana wa nyumba iyo ni wona uria kuigana ni wona uria kuhana koguo na ni ndirehoya na gitio kinene ni tondu wa gathabari gaka kana ni tondu wa thabari no twakorwo tugithie na niguo mami witu agitwira ati we wi hau ungienda kumuteithia ni ndirenda tukorwo tugicokereria nake nigetha atwire maundu maria mangi angienda gukorwo tukimuteithiriria namo thutha wa kuona environment ya nyumba iyo uria ikarite na uria kuhana na noguo kuhana guothe nginya nja noguo ikarite kwina ukunderu koguo ti kundu tungiuga ati ni andu aikaru wega kana mundu utarabatara uteithio waku mami witu no nyende ukorwo ukiaria thini wa Mirera ukorwo ugitwira kana ukiariria mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya umwire ni uteithio uriku ungienda gukorwo ugiteithio naguo mwiroreri ni uteithio uria ingienda ni njakirwo nyumba ciana cionage ha gwikira homework ona tugie na miaramano ucoke no nyende mundeithiririe guthomithia mwana wakwa uyu wi form 1 tondu riu ndire na undu ungi ati ndigitie
wakuga ati ni nguhota kumuthomithia na uria uramuthomithagia ni anjirire ni anoga tondu ni ahurirwo ni COVID-19 guku ni kwanyu koguo hagwaka hatire na thina hagwaka no twakioha koguo hagwaka mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya hatire na thina uria wiho ni ati ndari na material na ndari na undu ungi angihota gukorwo agiteithia naguo thiini wa mwakire wa maundu kana thiini wa gukorwo akihota gwaka nyumba na ningi ona kuhuta no wakeigua ati gukorwo akoretwo akiria kana akoretwo akihuthira dawa iria owe ati dawa ici ifataraga rucini ukorwo na a strong breakfast tha 7 urie wega na hwaini urie wega nigetha dawa ici ihote kuruta wira koguo ona mirire thiini wa nyumba eno no thina tondu no igwa na kwihindi meguka magakora matire na gia kuria na makararira na you can imagine ena twana tunini ena ciana ici cie thukuru no agekora ati ni magire gia kuria na magakorwo magikoma uguo na no ukorwo wi hau we mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya no uhote gukorwo ukirehe kana ugiteithiriria kurehe bando ya mutu no ukorwo ukihota gukorwo ukirehe ukorwo ukihota kurehera mutumia uyu kindu angikorwo akiria no ukorwo ukihota kurehera mutumia uyu kindu angihota gukorwo akinyua nigetha ona dawa ici aranyua ikorwo ikimutaithia ngwiciria ni ahoya uteithio na njira ya mwanya muno na njira ya magegania na mami witu ndina witikio ati iguru ria maya mothe Ngai witu ni okaga kurora andu ake na Ngai witu ni okaga gucenjia muikarire witu riria ihinda riake riakinya na ngwihoka andu aya ni maigua kiriro na ni maigua maruo na mathina bari okoretwo kigerera na ndina witikio ati ni megukorwo tukinyitanira nao na ni tugukorwo tukimenya ati ihinda ria Ngai riakinya ria guka gwika maundu ni rigukinya na ni tuguka gukorwo tugigutaithia tunyitanire na eroreri Sky Cable TV Kenya na wa Kenya wenzetu na ni ugukorwo ukihota gukorwo ugitaithika tondu Ngai witu ni ahotaga maundu mothe kwina ciugo ingi kana kwi maundu mangi uraigua ungienda kwariria eroreri aya uria ingimera no mandethiririe ona kuhota kuria ni undu dawa icio mundu angiremwo ni kuria ndungi ni mundu ni ambagia kuinaina mwiri ta kwi hindi ndiraremetwo ni gucinyua na riria ndathire kwi ndagitari akinjuria niki gitumite viral load yakwa ikorwo i iguru ndamwirire ni kwaga gia kuria riu koguo mungindeithiriria na gia kuria no ngene nigetha hote gukinyua ndawa hote kurera ciana koguo ni urathite kwi ndagitari na arakwira kwina thina thiini wa mirire yaku that means kuri grade iria ifatarite gukorwo ugikinyia nigetha wanyua dawa ikaruta wira ariria andu aya umere uhoro ucio ndagitari araririe riu ni kunjuria njuririe niki he thakame mundu arutagwo thutha o mwaka rita rimwe ya guthima germs iria ci mwiri uria cigana riu germs ciakwa cirakorwo ci iguru muno riu ndirorio niki ngiuga ni kuremwo kuria ndaga gia kuria ri dawa yo ndingihota kumenyua tondu nginya no uthiururuke ni uguthiuruka ni uria hi hinya riu nuona ni ndira koretwo itekunyua dawa riu ndacoka clinic niguo ndakimerire makinjira kiria ngerie ona ndi muhutu nganyua dawa iriku iyo no riu ndamenyua ri ngaigua ni iranjinda hinya ngaigua ndire na hinya mwiri ukaigua ni warituhirwo mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni waigua ati nginya menyuire ya dawa ni undu wa riria aga irio cia kuria kurakorwo kuri o thina tondu dawa ici ni irakorwo ikimucinda hinya na riria germs ici ciathimbo ciakorwo ciri iguru kumukira kana gukira hinya uria enaguo kwina uhotekeku wa gukorwo akiurwo ni hinya makiria na ni ugwati munene muno koguo kuri wewe mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ungikorwo no ukorwo na kanya ga gukorwo ona ukionera mami witu ona akorwo tu no irio cia kuria kana kindu angikorwo akiria tukorwo tukimunyitirira ni ungikorwo uri uteithio munene muno na dawa icio gira gutigoni kana kugira thibitari ku kwi thibitari hakuhĩ no githiaga na Sarethi tondu na Sarethi ingi ni uguthi wone kamutu ga ucuru ni uguthi wone
mboco nĩ ũgũthiĩ wone kĩrĩa kamutu ka ngima rĩu ngĩona nyume Tigoni tondũ ndũngĩona ũteithio ta ũcio rĩu ona wona kamutu ga ũcũrũ nĩ wona nĩ ũrĩhotaga kũnyua ũcũrũ rĩrĩa ũtarĩ na gĩa kũrĩa ũkanyua ndawa icio. Thabarĩ ĩyo ndĩkoretwo ĩ hũthũ tondũ angĩkorwo na rĩu mũtu wa ũcũrũ kũheo mũtu wa ihinda rĩigana atĩa? Ũkũheo kilo 5. Kilo 5 nĩ wona nĩ ũgũthianga. Ũhũthĩraga ihinda rĩigana atĩa? Kilo 5 tuge ona wiki 3. Wiki 3 na thibitarĩ ũcokaga thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Rĩu ndĩracoka thutha wa mweri no rĩu ndathiĩ rĩu ndona viral load ciakwa nĩ njega rĩ nĩ ngũheo thutha wa mĩeri 3. Koguo ona rĩrĩa ũracoka wiki 3 rĩ wacoka wiki ici 3 rĩ okay mweri ũyũ rĩ koguo wiki he wiki ĩmwe ũratigwo ũtarĩ na cũrũ ũyũ that means rĩu ona gatagatĩ ka wiki ĩno ũngĩaga gĩa kũrĩa na ndũrĩ na cũrũ ũyũ koguo no ũkahinyĩrĩrĩka. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ wakĩigua atĩ ona rĩrĩa ahetwo mũtu akoragwo akĩheo wa 3 weeks na mũtu ũyũ wathira na acokaga thutha wa mweri ũmwe thibitarĩ ũgakora atĩ hega hagatagatĩ-inĩ wiki ĩno angĩaga gĩa kũrĩa nĩ gũgũkorwo kwĩna thĩna tondũ cũrũ nĩ ũthirire na ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩhota kũrĩa. Koguo tũkaigua atĩ nĩ tũrabatara gũkorwo twenda ũteithio mũnene mũno kũrĩ mũtumia ũyũ kana nĩ tũrabatara gũkorwo tukĩmũnyitĩrĩra. Kwĩna kaũndũ kangĩ ũguo hihi kana korwo tiga rĩu apart gaka ka mũrimũ kũrĩ ũndũ ũngĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ ũkoretwo apart from rĩu mũrimũ na nyũmba kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩgũthĩnia? Rĩu no kĩrĩa no mĩrĩre na cukuru no yo tu ĩkoretwo ĩrĩ thĩna. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga na maũndũ mothe nĩ mekĩkaga kwa wega. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya tuthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa rũgano rwa mami witũ na as you can see nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno na nĩ mũndũ strong mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na twakorwo thĩinĩ wa gũkorwo agĩtũtarĩria apart from gũkorwo akĩrĩ na mũrimũ na gũkorwo thĩinĩ wa wĩikaro ũrĩa aikaraga ona inyuĩ nĩ mwakĩyonera nĩ wĩikaro onawe wĩ mũndũ no ũbatare gũkorwo ũgĩteithio akorwo agĩtwĩra atĩ kũrĩ o mathĩna mangĩ marĩa akoragwo akĩigua no abatare kana no ende gũkorwo agĩteithĩka na atwĩra akoretwo akĩgĩra ũteithio kũrĩa mwena wa Nazareth Hospital na agĩthama thĩinĩ wa thibitarĩ ya Tigoni tondũ ndakoretwo akĩona ũteithio mũiganu thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo koguo agĩcenjia thibitarĩ agĩthiĩ mwena wa Tigoni. Wakorwo ũgĩtwĩra wĩna maũndũ mangĩ o maya mairio tu nĩmo makoretwo magĩkũhinyĩrĩria mũno na watwĩra wathamire Tigoni nĩ tondũ wa gũkorwo kũu ndũrona kamũtu na ndũrĩ kĩndũ ũrona. Kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo tondũ nĩ njũĩ thibitarĩ ya Tigoni nĩ thibitarĩ ya thirikari kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo atĩ thirikari ndĩhotete kũmũnyitĩrĩra inyuĩ andũ arĩa mwĩ HIV positive na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Mwena ũrĩa matũnyitĩrĩire no wa ndawa no mwena wa mathĩna rĩ matitũnyitĩrĩire tondũ nĩ andũ aingĩ ona wonaga ahinyĩrĩrĩku mũndũ ndarĩ na handũ rĩngĩ arona irio njega cia kũrĩa kana irio angĩhũna ũkona mũndũ ũcio anyua ndawa no gũthiĩ arathiĩ akĩhinyagĩrĩrĩka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kana ũngĩona wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkwo nĩ thirikari itũ nĩgetha andũ aya amwe anyu tondũ mũrĩ aingĩ thĩinĩ wa society nĩgetha thirikari itũ ĩkorwo ĩkĩmũteithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Rĩu nĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari rĩ andũ arĩa matarĩ na hinya rĩ na nĩ arwaru rĩ ndũĩ kũrĩ marĩ na hinya na nĩ arwaru acio rĩngĩ mena ũhoti ũrĩa ingĩmera nĩ matuĩke a kũroraga andũ acio ahinyĩrĩrĩku mũno matarĩ na ũhoti makamaheaga kĩndũ onogo no mũtu ũcio wa ũcũrũ tondũ rĩngĩ wakĩnyua rũcinĩ rũu na nĩruo ũrameria ndawa rĩ nĩwona nĩ ũkũmeria nĩguo. Alright. Na kamutu ka ngima mboco ta icio kwĩna mĩrĩre ĩrĩa ĩbataranĩte gũkorwo ĩkĩrĩo? Rĩu rĩ ndũgũtirĩ na mĩrĩre bata nĩ wone irio ũhũne bata nĩ ũnyue ndawa ĩno ũmũhũne wĩ ũmĩte pa tondũ ĩno ti ta cukari atĩ nĩ ũkũrĩa diet no bata nĩ wone ndawa ũnyue wĩ mũhũne hau ona nĩ ũgũkorwo wĩ strong nĩgetha ĩhote gũfight. Na tũkĩaria na harĩa nĩ gũkoretwo ũgĩtwĩra ũhoro wa gũkorwo nĩ wĩkaga counseling kana nĩ ũteithagia andũ arĩa angĩ
makoretwo makiri arwaru kana mari na thina uyu niki giatumire woe muoroto wa gukorwo giteithia andu aya kana niki weciririe? Ni kuona ringi ukerwo he mundu uregete kunyua ndawa riu ukoya ikinya ria guthie kwariria mundu ucio nigetha umuiguithie murimu uyu ri no ta mirimu iri ingi ndui kwi andu maturaga na sukari mundu ucio no ndawa arameria kwi mundu turaga na pressure no ndawa arameria koguo na ici iri no ndawa ta iria ingi bata ni kwitikia wi murwaru ambe woe ikinya ria kuga nie ndi murwaru na koguo to ndi murwaru ri nyue ndawa nigetha hote kurera ciana ndicitirithie. Ni ugite na institution kana kundu ukoretwo githie kumatrainera kana ukimariria kana umaragirio guku miciini? No guku miciini ringi ukaigua mundu ni arwara ni arega ndawa na riu wakimenya ni arwara ni arega ndawa ri andu agikue ri ugathie ukamwariria na mundu ucio ringi akaigua. Okay. Andu maregaga hihi ni effects apart from gukorwo riu ukiri muhutu kwina effects kwina thuruma cia gukorwo hihi maregaga ringi ni stress ati ni warwara urithiaga kliniki ringi ndukwenda andu mamenye uguo. Okay. Koguo ungiona kanya ga gukorwo kiariria andu taya kana gukorwo ugitrain andu taya wina uhotekeku wa gukorwo githie kuma